Mutaratara uyu urarongoreirie kuongerera ihinda ria wathani ria president, gavana a bunge na maseneta gutungata kwa ihinda ria miaka 7 mugaro na miaka 5 iria ikoretwo iriho gatiba-ini. Kuhitukira marua maria marekereirio ni mwandiki munene wa kiama giki Hassan Omar, maugite ni mugaru gutacukia ikinya riri kuona ni mugaru na gatiba ya kiama. Ni njira ya kurehe wathani umwe wa kuigioterwo nirauma Mukenya kanya ga kuhuthira mahinya maria ahetwo ni gatiba na ndiri na itanya ringi tiga ria kwiguna mundu kiumbe. Oho kiama giki gikimenereria aria marehete mutaratara uyu na aria mangiunyita mbaru makiuga aya matirorete haria bururi umite ona kana guthoma gitumi gia kiuteti kiria giatwaririirie miaka iyo 5 kugathikwo. Oho matirorete na king'imo watho maria mariho makuruirira gatiba. Kiama giki gikiuga ni githomete itumi iria ciatwaririirie gatiba ino kugathikwo na gigatia moritu maria mahitukiirwo ni a Kenya magucenjia gatiba maria matwaririirie mogaruruku thiini wa bururi uyu. Handu-ini ha Inooro TV, jitagwo Ikua wa Boshi.